Maruru ma mbura ya El Nino iria ithiĩte na mbere na gũthandana bũrũri-inĩ no mathiĩte na mbere na kũiguĩka. Tunashinda kabisa. Yusa kumejaa maji kabisa. Itũra-inĩ rĩa Kĩandegwa wa Momo kaunti-inĩ ya Kirinyaga, aikari magĩcakaya kũingatwo mĩciĩ-inĩ yao nĩ kĩguũ kĩa mbura nene ĩrĩa ĩraire ĩkiura. Gũkũ nĩ Kĩandegwa. Thĩna wa twĩraguo nĩ wa kwarabĩrwo nĩ maĩ. Ĩkaga ũguo kwarĩkanĩra kuura maria mothe macemanagia na gũkũ kĩanda. Rĩu maĩ moka magacoka na thutha magoka magatũkora gũkũ. Mbica ĩhana ũũ, aikari magĩtigwo matarĩ na wĩki ũngĩ o tiga kũgeria gũthara o kĩrĩa mahota kuumana na gũthũkio nĩ kĩguũ kĩrĩa kĩingĩrĩte nginyagia nyũmba-inĩ ciao. Maĩ mathiĩ level ya igũrũ nĩ maraingĩra nyũmba, rĩu indo ciothe ikathũkanga nginya tũbebe ndĩrarĩ natuo nĩ twarahire. Rĩu gwakũrugĩra ndirĩ, rĩu tena thĩna mũingĩ. Aikari aya makiuga atĩ macũngĩrĩrwo nĩ gũkua ciana ciao hamwe na akũrũ na mĩgongo, kuona ona bara itiragereka kuumana na mĩiyũro ya maĩ. Gũkũ thĩna ũrĩa tuonete nĩ wa maĩ gũcoka na thutha rĩrĩa mbura yaura mũno maumĩte na igũrũ nĩ ũndũ wa drainage kwaga mĩkaro nĩ yahinganire. Rĩu no tũhoe tũhingũrĩrio mĩkaro nĩgetha maĩ mahote kuona gwa kũrĩra njĩra ya gũthiĩ. Nĩ kũthama marathama gũkũ marenda kũrutĩrwo maĩ maya matige gũtwara andũ maingĩ. Nĩ maroneka rĩu nĩ marehe thĩna biũ. Ndeto ĩhana o ta ũũ wadi-inĩ ya Ngaremara kaunti-inĩ ya Isiolo, kũrĩa aikari mahonoketio nĩ abithaa a rũhonge rwa mũtharaba mũtune ũnyitanĩri na thirikari ya kaunti ĩno thutha wa mĩciĩ yao kũgũmĩrwo nĩ mũiyũro wa kĩguũ. Angelina na Kenya, mkazi wa Ngaremara, kijiji ambaye inaitwa Kambeju, ambaye huko ndo majanga ya maji ilianza mbele. Tukahama upande hii ya Aregai. Kwa majina anaitwa Hassan Abdullahi, Chief of Special Program. Leo jioni tumekuja hapa Ngaremara Secondary School. Kama mnajua mafuriko imesumbua watu wetu, hasa watu wa Ngaremara. Aikari aya rĩu macũngĩrĩirwo gũkorwo magĩikara cukuru-inĩ wa secondary wa Ngaremara kũrĩa mathondekeirwo kambe ya kwĩgitia kwa ihinda, rĩu magĩtara hathara nene ya indo na mahiũ mao. Hata sasa hivi nye tuko hapa, hata ile mbusi moja ile ulitoa kwa maji hata hatujui maliko. Sisi kabisa ni waathirika ambaye tunaenda tu, Mungu ndo anajua mambo yetu, hata hatujui kesho mambo, na hiyo kitu ndio sisi tunategemea, ndio bangi ya watoto wetu. Wiki mzima mvua ikinyesha, maduka haina vitu, imeharibika sote, sisi njaa tunaishi tu na watoto wetu kutembea. Nĩ hathara ĩrĩa ĩtigĩte andũ erĩ moritwo nĩ mĩoyo yao mwena ũyũ na gũtiga makiri ma aikari marĩ ahoi a toro. Rĩu rĩtana rĩa kũgathĩka mĩtaratara makĩria ya gũteithia mũingĩ kumana na gũthinikanio nĩ kĩguũ kĩa mbura ĩno na ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kura. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV rĩakwa nĩ Mwangi wa Mũrugi.